Ndigiri kana bunda nĩ nyamũ ĩteithagĩrĩria arĩithia acio na njĩra ngũrani na kaingĩ harĩ ũkui wa mĩrigo. No kũrũmĩrĩra marũa marĩa maheanirwo mwaka-inĩ wa 2016 ma gwĩtĩkĩria gũthĩnjwo kwa ndigiri, iria nyama na ngothi ciacio icokaga kwendio mabũrũri-inĩ ma nanja, ene ndigiri kuuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ hathara nene, kuona ciĩko cia ũici wa ndigiri iria icokaga gũthĩnjwo na kwendio ithinjiro itiganĩte nĩ cingĩhĩte na gĩkĩro kĩnene. Bunda tunaitumia sana, ndio tunatujengea nyumba, inatutolea chakula kwa shamba na mambo mengi sana, hata kusomeza watoto wetu. Safari hii imekuwa ndefu sana tangu bunda wetu kama wakulima waanze kuchinjwa. Gukiri uguo ministeri ya urimi nĩrĩga gwĩtĩka mbui ya Arithia ndigiri, kuria minista Peter Munya aheanĩte notithia ya kuhingwo kwa ithinjiro 4 cia ndigiri iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Itua rĩrĩa Arithia ndigiri kuuma kaunti cia Machakos na Kitui manyitite mbaru, makiuga rĩu nĩ makũhũmũka kuona ni makoretwo makinyamario ni tũrĩa nĩme kwa ihinda iraya. Ningependa kuchukua nafasi hii nimshukuru sana rais wetu His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta na CS wa kilimo Bwana Peter Munya. Tunawashukuru sana kama sisi wakulima kwa sababu ya kufunga hizo vichinjio. Sisi kama community tulikuwa tumetezeka sana, hatukukuwa tunalala usiku. Saa yote ukisikia hata mbwa akipita nje unaamka ukiwa mbio, ukiona kaa bunda wako amekujiwa. Tutaungana na serikali yetu tukufu dipoza tufanikishe hiyo shughuli za punda. Si nini, punda si nyama. Mtu akitaka kula nyama akule ng'ombe, buzi, kondoo ama kuku na tutakataa. Lakini kama mtu anakuja kuanza kuchinja mapunda tena, hiyo tutakataa katakata. Watho wa kuhingwo kwa ithinjiro cia ndigiri ũkĩte thutha wa namba ya ndigiri gũkũ bũrũri-inĩ kũnyiha kũrũmĩrĩra gũthĩnjwo gwacio, kuona ũthuthuria wa rũhonge rwa Kalo wonanĩtie atĩ ithinjiro cia ndigiri gũkũ bũrũri-inĩ irathĩnjaga ndigiri 1,200 o mũthenya, namba ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 5.1 harĩ igana o mwaka, kĩrĩa nĩ maita 5 ma gĩcunjĩ kĩa ũciarithania wa ndigiri kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire gĩcunjĩ-inĩ kĩa 1 harĩ igana. Arithia, Inooro TV.